na irathie irahofoka riu yagera rungu gicagi kiu kiharaihu muno na ndemu iyo iria kurerikana irahuthagirwo kurima na gicagi kiu kirakihofoka na thiini kurikinyagia na riu andu 10 ni makuite na nimekiritwo mukonde gukua na nitwakiona andu no marathie na mbere na guthaitirwo ni gikundi kia mutharaba mutune ona atongoria mwena ucio na tukakihoka Ngai wa muoyo ni egwika maundu mega aria othe maragikorirwo magikua maroma makwega kuraga andu aria marathie na mbere na guthondekwo na kwamukira urigiti thibitari-ini Ngai wa muoyo ni Rikiratha na maundu mothe mekikaga kuringana na wendi wa Ngai no ni kwagirire gukorwo tukirora maundu ta mau na kurakirikana matireshiritie undu tocio no uhanike o tugithia na mbere na kwamukira mbura uria irathie na mbere na kwirwo na gikundi gia gutamburukia maundu uria meguthie mariera ni ati ni gukorwo na mbura nene irathie na mbere na kura na gwi kundu guku Nairobi kwiritwo ni kuragikorwo gukimakwo kata kundu gwagikorwo na muiyuro wa mai na nitugukienda ukiuga ati mundu akemenyerera ndukanageranirie na mai na thirikari hari ingihota gukorwo unblock kuria njira cia mai iria ithingikite iria ikoretwo ihingikite na mai makaga gwa gutherera makorwo magikoguo na ihenya nigetha gukorwo tukigitira mioyo ya andu maroma makwega kuraga o ringi nditagwa Gicua Kariuki ni horo wa kimbako kinene twakiingira rucini rwa umuthi gukorwo tukiamukirwo ni ndeto icio ndeto iria cigukorwo igithie na mbere na gukunuka ndeto iria tugukorwo tugithie na mbere na gukwira na gukunengereria o imwe kwa imwe ni tugukorwo tukinyitanira na andu aria mwena ucio me mwena ucio na nigetha matwire hihi maundu maria maragibatarania mwena ucio angikorwo kwina indo cirakenda tariu andu acio matire na gwa guikara mena ciana mena ciana matire na indo nyumba ciao ni irahofokire kuri na uteithio we urigiciirie mwena ucio no ukorwo ugithii nigetha umenye haria ungikorwo ugiteithiriria na riu tuthie thiini wa Kurung'a igiri o tugithiaga na mbere na kwihe mwihoko na umuthi twina Andrew Kirumbe na niwe munene wa Goshen Real Estate na kuringana na Kirumbe ni ati Kirumbe ari mundu uteitikitie ni atigire cukuru ndeitikitie ati no akorwo kiaria mbere ya andu no mau mothe matiamugiririe kugeria o haria angiahotire na riu kuringana na maundu maria kite ni manene Andrew na niwe murugamiriri munene wa Goshen Real Estate ona thengia yake gukorwo ati ni akoretwo agitiga cukuru kahinda kau ni atwikire makanga we uturaga makanga hau gukeira ugeciria gutiri handu ungithi ndiramwirire mwaka uyu no tugutonga na ndungitonga ta Andrew angikorwo ndukwitikia ona thengia ya gukorwo shaitani arakwira ndungihota nduri mundu wa bata ndungihota guthie mbere ya andu ugathie ni gukua gugikua tuthie na mbere na twambe tukorwo tukinyitwo geni Andrew. Yes. Thutha wa gukorwo ugitigira muno guthie mbere ya andu wi TV-ini oraria na makiri mandu Thank you muno uhoro waku ni kwega muno twakunyita ugeni thank you makiri kwanyu kuhana atia uhitu gutie na uru no mbura na mbura ti njuru niguo tukeneire ni undu wayo niguo tondu kwiragwo yo kaba yure igirie uhiki tondu kiria reka ri ni gukuria mbembe na ng'aragu ni guthira tondu oko ni uhiki oko ni sherehe iria ingi ni cigucaririo muthenya ungi niguo ni waigua riboti iria yamba gutukinyira haha na hihi no wire kaundu andu aikarie cio a Solai andu a Solai Ngai amwike wega mwiyumiririe na maundu ma Ngai reke njuge tutingimoria kiuria na Ngai nowe wi gitumi na ena maundu mega mbere yanyu tondu gutiri undu wekikaga Ngai atoi niguo gutiri undu umumaga na thutha Andrew no nyende kumenya atiriri tondu wi muigithia wa manyumba ri ni turakiona Nairobi uria kiria njira cia mai hingikite kuringana nawe ni kigiagire gwikwo na ihenya rundu uria wagirwo ni gwikwo na ihenya mbere nene makiria ni undu wa mwena-ini wa county government ni ku make sure kaba maundu maria mangi mothe marugame niguo tuthie tuingire thiini wa kiria mitaro eno ya mai ona iko muthenya umwe governor ni ekuga tuhinge wira ithuothe niguo tuwe iciko tuthie tuhingure mitaro eno yothe tondu kundu guothe gutari drainage reke ngwire mai mauka mahititie njira ndegathie kuria matagiriire koguo ni uri ingiuga kaba ithuothe oko ndari na manpower njiganu kaba
atwire ithuothe tuhinge wira onoko ni muthenya umwe kana afternoon imwe kana Saturday imwe afternoon ithuothe tuwe mundu giciko giake handu hatukiigua ningi maundu ta mau maria makihanika ho niguo ngakihoka ati kwina mundu wina gutunania gikorwo akigua guo wauga na niwe ti wega kuigua mundu ni arakuire o hindi ria tungiahingire muthenya umwe agikorwo matire na manpower tuthii tukahingure tondu njira ciekuo ni kuhingika ihingikite. Andrew geithania umere ritwa riaku na kana ni ndakiuga wega na nigetha umere umite ku nigetha twambiririe. Thengiũ muno. Maritwa makwa ni Andrew Kirumba wa muthuri wirega gukua wetagwo Ndung'u na ndi muhonoku na ni CEO wa kambuni yetagwo Goshen Real Estate. Ofisi nene cie Rwaka Square, building area kwa hostete Taskis kana Family Bank. Wow. 4th floor. Niguo. Ati Andrew ware magoni kwariria andu niki? Gitumi kinene reke njuge hemirerere ciana ireragwo na ngwiciria marika maitu aciari itu matiari enlightened muno kwirwo mwana wa murero wa mafuataga haria hari ha Bible ati kamuti gati kwenda kuigirwo ndukaigirwo juthi mwana na ni akire na aciari akwa ni makire na ateithia a gutu discipline kana gutu igaraini na ni ndui mundu ahuragwo ta bunda hindi iyo riu ngwiciria na ni ndiakire na mundu uria wa kuhota gwika ati kwiaria guthii uguo gwiciria kiundu kiu kia guoya gikinyingira na gwiciria ngithii high school nigetha hote gukorwo ndina kindu gigutwo confidence ngingirira uhoro wa kuhota kumenya ni tingika hote kwaria mbere ya andu koguo ndambiririe uhoro wa kunyua ko ni njohi ndigara nducio githio ki escalate uguo ngambia kunyua dawa cia kulevya bangi o getha hote guthii mbere ya andu niguo na muthenya umwe gwakigeire mathiko mucii kana aciari ni magikuire umwe na andu acio hindi kwenda masakandi ngihotire na guthii mbere yao niguo na kindu kiria ngihotire gwika no gukorwo ngihuthira indo iria ta dawa na njohi nigetha hote guthithio na mbere yao mokite mucii no nginya ona ndiretigira no nginya ukorwo mahai no nginya ngorwo ndi mahai hote kumaface niguo koguo kiguya kiu no giagithire na mbere nginya hindi ria bado ndakigeririe kuhithukumira ni ndagitigwo ni aciari riu gutira muciari ndirakirora iguru na ona thukuru magikua itakirikitie koguo ni ndarigagwo nginya ona gukirora mwena wa ruguru kana itherero niguo koguo gikinya handu Ngai akindeithia ngituika wa gurora mwena waini wa kanitha na hindi ndahonokire ni undu wa mahunjio maria magithiko ici makumaniriria reke ngurie niki kiahanikire muthenya ucio tondu wakire munyui wa bangi munyui wa njohi na andu aingi ni monaga uti uritu muno na gukorwo mukiuma kuhonoka na kuma kuri kunyua indo icio guthi kuhonoka no uririkane niki giekikire riu uria gwekikire ni gukorwo ati riu ndonire ona irio ni ngwaga ndambirie guthie kuhutie tondu wa mbere ndi na muciari ndanyua dawa icio ciothe na kiri gutire handu nguthie kuri makanyamu niguo hakiri ciakwa riu niguo ciambiri ni undu wa hute no ri na ndithie kuiya tondu ni ndonaga kuiya ni kuguthwo mbembe ri na confidence iria ndo rakirikana uria ikiruana ri giona riu kaba kurira he mwathani onoko no kaundu kanini ngugeria tondu hindio ona ngegerio kaundu kare ingihota gwika ri ni gukorwo ndi matatu-ini na riu hindio ndi matatu-ini niguo kwanja tugugitungana anyui abangi biu na dawa ndeka muico ngikorwo nginya na wira ndirahota matatu-ini waingirire wahonoka matatu-ini ndaingirite mbere ya kuhonoka ukuhonokera guku riu guhonokera matatu-ini kou no ugutoria mundu wakwa yambirire nyume tondu rimwe ona maundu maria magukurigiceirie ri ni matumaga uremwo ni kuma maundu-ini mamwe ukiuma ugithie ku koguo ndathire mucii guikara uguo uria geki ndaigite nguthie riu hau mucii njikare menye ni atia Ngai ekuga ndaikara hau ri ngiona nyumba iria tondu ni nie kihinga ndari nyumba iria mami andigeire ri kana iria twaikaraga ri ni nie ndacokire hau kirigwo nyumba ya rumu ithatu ndireka atia nayo kiuga ona no ndiguikara kithie nginyita karubao ngikandika
nyumba ya bedroom ithatu ya gukomborithio yatwara hau na hau ga shopping center nigetagwo Mucatha ni njira andu a Mucatha ni mwendete muno ni murona hau matuka-ini ni mararirikana muthenya umwe muhindi wari hau akimiona agiuka akinyuria nyumba ino ukomborithia mbia cigana ngimwira ino nyumba no gukomborithio no ko ni ngiri no ko ni 8 akiuga 8 ndekuruta bageni agikinya mbili akinyirie kuma hindi yo niguo ngiona ukonokio wakwa no wambia guciara matunda na kiambiririo na kunyitana na andu aria makoragwo ringi mena indo ta mucango kana merry-go-round na cikindeithia muno gicoka nginyitana riu ningi na korwo waku uhoro wakuga ati no thie ku save no thie ku kuona ka bengi no ikinengere tubesa hakire muhindi uyu nyumba rangi riu wakomborithia waikara ku ni ndathi ndacaria karumu kanini ka 300 ndaikara kuu uguo ri ona ndambiria guthie na thiri ndina mwihoko haha muhindi ni agwika ni kuriha na tondu uria wakingomborithagia ndari haraihu ri no wakionire ni ma haha kinaki hena mwihoko ora renge ndahotha gukimuriha mĩeri ĩno ĩtatũ kana riu ngwiciria nigetha muhindi thondeke tondu hakire na demand ciake ri ni ndendire guthie gucaria mbia na ndathie bengi mundu uria ndakorire kuu kwa gukombithania njirire we no account yaku ndirio naki na hindi ya muhindi anengerire mbia ngimenya no kuo gutwara no ndatwara maita maigana na bado ngithia kinjira hihi ti horo na mbia iria ciingira ni hendaga cikiuma cikaingira cikaima ti kuigaga tu na ni mandirakigeria ni ngihonokete ru ndirahuthira muno riu ngimenya riu haha na bengi yari hakuhi yari Kiambu town na ni handu ka distance karaihu mundu athia maguru handu haraihu muno coka wathire ngio kahaica ngari handu ha gibao wanyihanyia thabari ndakinya haria ngamenya riu uria ngwika nguingira ATM-ini rute ngiri 2 iria kana 3 iria ciothe ciho na ni njukite kuiga ingi nigetha monene irauma ikiingira nigetha uheo karuni nigetha kuguo na he muthenya nguikara uguo mucie njugi ati reke njikuruke Kiambu town kahoranie mbeca thie ngahoranie nigetha thutha mĩeri 3 nakora mundu uria ri anjire riu haha account yaku ndikite atia ni yagiriire kuguo reke njuge wa mbere matatu-ini ni kwa tumire ni kuongereire uhoro ucio riu wa gukinyua bangi muno tondu na ndawa cia kulevya tondu ku ni kugithio kore aria angi maranyua aria ngu na gutikano ndagithire uguo Ngai akindeithia ngituika ndereba ya 110 ngitengera hindi no urakomborithia riu hindi riu ndamba gucokia mbere thutha hanini tondu hindi yo ya itahonokete ni uria ndakiumire kuma ngituika kuma ikanga ngithie ndereba riu ndereba niguo ndagituikire nginya ona ndiratiga kuheo wira ni tondu nona nani ni ndwikire careless muno uguo niguo ndonire riu ndikendigane na wira wa matatu ngihonoka tucoke riu haha gukomborithia riu no ambie kuona umithio wa nyumba ya baba wanyu ni ndambie kuona umithio wa nyumba ya baba weciririe ti ungi riu niguo undu wambirie ngiona ni ndambia kuheo mbia 10,000 ni ongerereka wa guthie kuria muno hakuhi ndia itothe na ni ndahaka nyumba iria rangi ni ndameri renovate undu uria ungi wokire hakiri-ini ciakwa kaita ngigucia karumu kangi haha ngithie ngira muheani wa mbia uria ndreciria akinjira riu ni reciria riega muno ni tukuhe mbia cigana ona agithie akinengera undu ucio nduri wagithira kuma hau uguo na karumu haria naho ri kibao kiria ndiarutire haria ikiria ndakomborithia ndekirite nigetha muhindi one niguo riu hau niho undu wa magegania uria njugaga thiini wa muture-ini wakwa wekikire kuriganirwo ni gibao-ini kiu tondu andu matetigire kuhura thimu no mahuragira thimu haya ndirona haha wandikite wina nyumba karibu atiriri ni mundu urenda nyumba kwika atia reke thiuruka uguo ndimwethere
ndathiũrũrũka ũguo mũndũ akanjĩra niĩ nĩ ũrakomborithia nyũmba ĩno kĩnĩ ndakomborithia kũnengera gatũ kana ndĩmũrehe ũguo ũkona nĩ anengera onokorwo nĩ matano kana merĩ kaũndũ kau gakĩambĩrĩria ngĩthiĩ kabaũ karĩa ngĩgathondeka rĩu wegega tondũ nginya ndũgũgĩũka mbura na kĩ ngĩgathondeka wegega harĩa mũciĩ naho no tondũ ndĩrakĩgucia kanyũmba kabaũ karĩa nĩko gegũcoka kanjĩtĩre mũndũ wa karumu gaka kangĩ ningĩ ndathondeka tondũ haitũ nĩ haraihu na bara rĩ nĩ hinya andũ mangĩathire na kũu thĩinĩ no rĩu karĩa gabaũ nĩko gateithagia gabaũ kau nĩ ndĩgeciragia nginya ũmũthĩ ũyũ mũno tondũ gatũmire rĩu tĩcirie tũgaikũrũkia gataũni ke hau kĩa ndanda gakũraga na rĩtie munene mũno getagwo Rwaka o gabaũ karĩa ndoka kũruta wĩkaikũrũkia ndĩgaikũrũkia no rĩu nĩngũgĩthiĩ ndĩkahaka kĩrangi wega na ndĩgathondeke wega na ngĩthiĩ ngĩka-improvaga kidogo ngĩona rĩu rĩ haiya itangĩhingia na kaobici haha niho kĩroto kĩa Goshen Real Estate gĩokire kĩu ndĩkĩo kĩroto kĩa Goshen Real Estate gabaũ karĩa kũriganĩrwo nĩ gũkeheria nyũmba nĩona mũndũ no ũrahũrĩrwo na ndirĩ na rĩciria rĩu no andũ nĩ mandindĩka njethera nyũmba nĩ hawa ndandũkire rĩu ũkĩona Ngai nĩ kĩhonoko gĩatũmire ũkorwo ũgĩgakinya hau kũringana nawe reke njuge kĩhonoko nĩ gĩatũmire njenjie hakiri ciakwa nginya mwĩcirĩrie-inĩ wakwa nĩ tondũ ona mũhunjia ũrĩa ngwĩciria thiaga kanitha gwake rĩ nĩ mũhunjia makĩria nĩ ahunjagia igũrũ wa Jesu no nĩ acokaga akahunjia ũhoro wa mũtũrĩre-inĩ witũ ũrĩa ona woka marketplace-inĩ kana thoko hena mũcenjania wa mbia hena ũngĩ ũkĩte gũthaka ithako hau ũguo ũkwenda gũtuĩka ũrĩkũ ũrĩa ũkĩte na mbia kana ũrĩa ũkũinũka na mbia hwaĩ-inĩ kana ũrĩa woka kũhũthĩra kana kenjuge twana tũrĩa tũrarũga Birmingham nĩguo no ũtuĩke tatuo tondũ ithuothe nĩ tũkire thoko na tuorio kĩũria uma kũ nyuma thoko kana marketplace ona Nairobi yothe reke ndĩmĩte marketplace kwĩna mũndũ hwaĩ-inĩ ũkũinũkia mirioni kwĩ ũngĩ ũgũkahũthĩre mirioni yothe thire na kwĩ mũndũ ũngĩ ũgũka kũrehe arĩa angĩ rĩu mahunjio ta mau nĩ ndamathikĩrĩirie mũno nĩ tondũ nĩ ngĩhonokire na nĩ nyitire ũhoro wa Jesu gũgĩtinda hau ngĩrwo atĩ nĩ kũhonokagwo na Jesu Goshen rĩ nĩkĩ mwĩkaga Goshen nĩ kambuni ĩmanejaga manyũmba nĩ kambuni yendagia mĩgũnda na property cia andũ na no tũgĩakaga ĩyo kahora kahora vision itũ nĩ kwambĩrĩria gwaka na tũtuĩke real estate at the moment kana kahinda-inĩ gaka tũrĩ tio tũrakinyĩrĩra kĩu no nĩ twambĩtie nĩkĩ mwĩna kĩo thaa ici o hanini in terms of kana nĩkĩ mũrendia thaa ici Goshen thaa ici nĩ tũrendia nyũmba hena nyũmba tũrendia cia Rwaka 2 bedroom na hena 3 bedroom mbeca cigana tũrendia mirioni 8 2 bedroom na hena cia mirioni 6 o 2 bedroom na andũ nĩ maragĩũka na makoya mortgage na nĩ tũnyitanĩte na bengi ĩtagwo cooperative ũguo mũndũ angĩũka nĩ tũkũmuonia nyũmba tũcoke tũthiĩ harĩa tũikare thĩ na manager wĩtagwo Madam wa Maitha cooperative mũhe rũni amũhe mortgage na reke njuge mortgage nĩ ĩteithĩtie andũ tondũ ũkĩrĩha mortgage ĩyo rĩ ndagĩka mũico nyũmba ĩgũkorwo yaku ũrarĩha rent tarĩ warĩha rent ũrathiĩ ũkĩnyitagĩra na rĩu nyũmba ĩno wagũra mirioni 8 rĩ thutha wa mĩaka 3 kana mĩaka 4 ona no ũmĩendie ũthiĩ ũrie bengi atĩrĩrĩ nĩ balance yakwa nĩ cigana kena ũtigwo na mirioni ta ici 8 kana 4 tondũ wa mbere ũrĩa Rwaka kana real estate irakũra na rĩti atĩ nyũmba ĩrĩa imaga mirioni 3 kana 2 5 years ago thaa ici ĩraima mirioni 10 nĩguo na ndĩna rĩu niĩ ingĩenda gũkorwo iciria ciĩ Rwaka ni no nĩ kũrĩ handũ hakuhĩ na barabara tondũ niĩ ngĩũkĩraga thaa 9 na ngorwo ngĩkinya nyũmba taruta ĩyo ndĩrakwĩra ya mirioni 8 rĩ icio ci bara-inĩ hau ona nĩ ũkwĩra ikanga reke ngĩtie hingũrwo wĩingĩre ona icio ingĩ cia mirioni 3 citirĩ haraihu mũno koguo ona mĩgũnda nayo ĩkĩrĩ okũ mũndũ angĩenda gũka oega plot nĩguo ambĩrĩrie gwaka onokorwo nĩ o kahora kahora akĩheagwo tũbeca kuma kĩrĩa kĩroto gĩaku Andrew nĩ kĩrĩkũ
kiroto giakwa ni gukorwo riu giaka arimi nyumba ta icio na ici ndiraka tunini tunyumba twa affordable no kiroto giakwa ni hote kugia na nyumba onoko ni ndigocieta skyscraper tondu ni ya thutha-ini no onoko ni cia ngorofa 5-6 nigetha hote kwenderia andu na hote kwira mundu atiriri ati tiga gwitigira ta kihunjagio kinene muno kia kuga ati mortgage ni njuru no ndagika ya muico mundu wa mortgage agakorwo enyiteire kindu na ciana ciake citigakorwo cie thina-ini koguo kiroto giakwa ni hote guthondeka nyumba ta icio mundu handu arihage rent arihage kahora eguragire nyumba ona amiriha maita meri kana matatu times iria irari supposed igurwo ri ndukamake tondu ndagika ya muico ri uri otoire no we ukuoya mutikagwa na thutha wa miaka 10 na miaka 10 reke ngwire ikuru iraruga kuma no riu turari na miaka turakiririkana Gibaki akĩingira wathani-inĩ thaa ici no anga nginya ona ndathire gwĩka atĩ kũritaya koguo mĩaka 10 nĩ mĩaka mĩnini mũno Uhuru nake atigia mĩaka mĩnini mũno koguo mĩaka 10 rĩ koguo aikoneka mortgage warĩ nao ũgĩthura Gibaki umenye ndio kamortgage ka mĩaka 10 ũngĩrĩkĩte na rĩu nona nĩ mambirie kuga 2022 na no rĩu turacemacagũrĩte rĩu rĩ thĩinĩ wa real estate nĩ maũndũ marĩkũ mungienda thirikari imuthondekere imwagiririe tugithie na mbere na kurikiria ni maundu mariko mungienda kurorerwo ni thirikari na ni maundu mariko ungira andu aria main ministry ni yo ya waki wanjuria kiuria kiegai tondu aikoro uguo uraigua andu marakua no tuthondekerwo kindu gigwitwo drainage plus sewerage system reke ngwire andu aria ma developaga nyumba kana aria me real estate ni matiendaga uteithio ngi ati wakuga ati thimiti ona igwagwe kana cuma igwagwe asa kindu kiria mafataraga ni kindu ta kitu gwita drainage kindu ta kingi gitugwita sewage system na barabara tondu thitima ni njui thaici atongoria aria makirihone thaici tutingi complain horo wa thitima no tubara na sewage na drainage cingĩũka cithondeketwo icio ciothe ona no make Kenya harĩa ingĩthie tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũgaramikiagira nginya mawĩra marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo nĩ thirikari ma kwerekereria maĩ kũndũ na nĩ mao kaingĩ niguo kaingĩ nĩ ithuĩ twĩkaga ũguo okorwo nginya nĩ mahiga marĩa ũrarĩ namo ũkona bara ĩno nĩ ndĩngĩhũtũkĩrĩka ũkanyita rori cia kwinya kana ithano ũgoka ũgaitĩrĩra bara-inĩ no nĩ wona bara ici kĩrĩa kĩu nĩ mahiga ũngĩagũra kana nĩ tũthimiti rori cigana na nĩ bara ndĩhĩre na ndutĩre mbeca nĩ thirikari rĩu rĩ Andrew rĩ kiugo kĩa mũico kĩ mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte ũgĩcoka nĩ ũgũcoka ũtwĩre wabici yanyu ikoragwo ha no mbere ndĩrenda umĩrĩrie mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte kũrĩ mũndũ ũhana tawe ũrĩa wahanaga akeira akona ta tangĩthie handũ na akona mũtũrĩre wake nĩ ũkinyĩte mũthia ũngĩmwĩra atĩa kamera namba ĩmwe nĩguo reke njuge mũtũrĩre nĩ mũritũ ndigũkwĩra atĩ nĩ mũhũthũ atĩ ona wahonoka atĩ nĩ mũikũrũko no kĩrĩa gĩbatie nĩ rũcinĩ ũgacomoka ugatiga guikara nyumba ukanyita kaundu o karia ukunyita wambiririe kiugo kia Ngai kiraiga niki wina kio guoko koguo na gutiri mundu wombirwo thiini wa thino atari onaki undu munene ni kumenya niki wina kio kana niki wombirwo gwika na waimira wathi weka kaundu weka mahitia ni ukumenya haha tiho urori haria hange na muturi muno reke njuge kuramina ati ni akoragwo ageretio na akagerio no umwe wao ni athiaga na kanyita horo ati haha niguo ona ni to gutiokire real estate ndageretie matatu ngageria kuna na Ngai wa muoyo akinjiguira tha koguo ri kiugo undu wa mbere tondu na ithuothe tugititwo turi ahunjia ingiuga ati ni kumenya na Jesu kumanagia hau uguo ri ndugako kumenyana na Jesu ni kuga ati kumenya na Jesu ni kumenya ati we ni okire thino nigetha tuhonokie na nigetha tutigane na njira iria citarateithia mundu tukorwo tugigera njira iria kana tugika maundu maria mangiteithia bururi wa mbere na nawe mwenyewe na andu aria angi me thutha witu ni tondu hena andu turagitiga moke makorwo ati maraikara
na njira njegega tondu tungikiuga oria cucu maikaraga ri ati niguo tuguikara no tuhitie tondu na ithuĩ hena andu marutĩte kawĩra gukagia na uhotithania wa thaĩ ta ici gukorwo ngihota kuonekana onokorwo ni muico wa thĩ nĩ Jesu gukwenda ndareke ngwĩre atirĩrĩ ũguo waiga nĩ Jesu ri ni ũrĩa njĩtĩkĩtie after Jesu akua na ĩno nĩ revelation yakwa ati technology na maundu maria maingĩ tuonaga andu mambirie gwiciria na makiria na maundu mbere yake kamũira akuĩte rĩ ona technology matiamenyaga makagia ndogo na makahũra ndarama rĩu rĩ Andrew kũrĩ andũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩu kiugo kĩa mũico biũ anake a thikũ ici matirenda kũruta wĩra makwĩraga kũu kwanyu gũtirĩ wĩra ona wa kũhata kũu kwanyu ona ndingĩonerwo kĩanga nĩ ndathomire ndĩna maratathi weka rũbaũ nĩko gatũmire ũkona wĩra hihi no warĩrie mũndũ wĩ mũciĩ ũrathumbũra mũciari nĩ athomithirio ndarenda gwĩka ũndũ ũngĩ tiga kwandĩkwo office reke njuge makiria technology no ĩtũhĩtĩirie tondu mbica ciatũmwo ta cia gũkũ studio nĩ ũkuona ta arĩa me studio ta arĩ kawĩra kahũthũ no nĩ ndamaka ũmũthĩ tondu nĩ wĩra mũritũ ona tũrĩ na andũ aingĩ gũkũ nĩ andũ aingĩ na gũbanga nĩgetha gũkinyanĩrio nĩ wĩra ti wĩra mũhũthũ koguo ona wona mbica rĩngĩ ĩtũmĩtwo harĩa nĩ wĩra mũrutĩre koguo nawe mwanake wĩ hau mũciĩ ndũgecirie atĩ mbica ĩrĩa ĩtũmĩtwo atĩ mũndũ ũcio anyitĩte maũndũ mau na njĩra ya ũhũthũ nĩ wĩra mũrutĩre thutha wa kamera na koguo onawe kaundu karia werwo wike kana uthomeire kana wethereirio wike kambĩrĩrie no karute wĩra na ukarute nakĩo na wĩrutĩire makiria tondu Ngai nake nĩ aroraga ũguo kĩo gĩaku na karathima wĩra wa moko niguo people yaku ũmĩtigire ku people yakwa ndĩmĩtigire mũciĩ na nĩ arerorera mĩrĩo kaũndũ mahĩtia ndaiguaga Gĩkũyũ ukimwĩra na kĩrĩa aiguaga mũtaita hope nakupenda sana kwa nini unampenda? Nampenda sana kwa sababu ni mke wangu. Ni mke wako? Anakufurahishanga sana. Ananifurahisha sana. Mfanye hivi. Mko na tutoto tungapi? Watoto tunatarajia. Unatarajia utapata, Mungu ndio upeana watoto. Amen. Hope unapendwa. Sasa nditwake na muno. Ofisi yanyu ikoragwo ku? Ofisi itu ikoragwo Rwaka. Wakinya Rwaka nĩ ũkuona Tuskys kana building ĩtagwo Rwaka Square ĩ opposite cooperative na nĩwe hostete Tuskys kana Family Bank to 4th floor room number 41 na 42 41 na 401 na 402 41 na 42 Rwaka Tuskys hapo. Yes. Toke mutuhe mortgage. Muke tithio tukumuhe mortgage no twethere ni twina uria tubanganite na cooperative. Ni thengio muno Andrew na ni tweni uguka muthenya ungi kwina maundu maingi tutanariririe tondu na tutinamukira thimu ni njui kwina andu mekwenda kwaria nawe na ni undu wa maundu maria ma solai ni momokire maria mathaa maitu no tondu wi mugeni no uriuka ringi. Thengio muno na ugeithie Hope. Gikeno ni kuri nie niguo na kuheo kahika kamwanya gaka niguo. Thengio muno. Sawa sawa. Mwirore ni twacokie ngatho twina Andrew ni wa Goshen Real Estate ni wakeigua ari makaga na ni akumiriria muno na kiugo kia Ngai atetiga ni Ngai wokire agitikira Jesu akihingurwo meciria riria wi kuu thiini wa nduma cia njohi nduma cia ndawa cia kurevia na maundu mangi ma gwitukania ndungihota gukorwo ukiona mbere ni undu wa gwitikira Jesu nake akimuhingurira meciria maria matonagwo ni andu aingi muno na ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithu no tugutonga mwaka uyu na nikio ngurehagira andu aria marakuhingura meciria na o uria turathie na mbere na gukorwo tugithie na mbere ndurakorwo kuririkania ati demu koguo hau handikitwo maguru-ini ma TV yaku ati demu ya Solai Patel ni ramomokire na gukinyeria riu andu 20 ni mekiritwo mukonde gukorwo makuite ni undu wa demu iyo kuringana na maundu maria turamukira ni ati demu iyo i haraihu muno na gicagi kiu ni amu thutha wa mbura nene kura ni irakorirwo igiturika demu iyo iraturika na iragera rungu kuria yagera rungu nyumba icio gicagi kiu kiracokire kumomoka na andu marakorwo makihofokana thiini wa rũĩ rũu rũrĩa rũrathereraga kuma demu iyo ya mwena wa Solai Patel na ni demu yakitwo ni muhuri biashara mwena ucio na kurerektorakirwo demu iyo
irahuthagirwo kurima ni maundu maria marathie na mbere na ni maundu maria megukorwo tugikwira niyo demu iyo ni mai maria marathie na mbere na gutherera bica iria tugukoretwo tugikurehera hau kabere na uguo niguo kurahanaga ni muthenya wa ira thaa 2 cia utuku kurakorirwo gukihanika uguo na kuringana na cifuria tukwaritie nake mwena ucio ni ati uhonokia wa andu no urathie na mbere kuri andu makinyitio thiini wa thibitari marathie na mbere na kurigitwo miri no irathie na mbere na kuhonokio tugithie riera-ini ria mbere thaa 2 ngukwirite kuri na andu 10 mekiritwo mukonde gukorwo mahurukite no gukinyagiria riu andu 20 ni mekiritwo mukonde ati gukorwo ni makuite na no turagithie na mbere na gukorwo tugikurehera uhoro ucio imwe kwa imwe na uria turathie na mbere ni gukorwo ngikwira uria maundu marathie na mbere kwina andu a mutharaba mutunene kwina thirikari kwina atongoria kwina aikari aria marathie na mbere na kuhonokia na ngikorwo we mwena ucio wa Naikuru mwena ucio ukuhiririe mwena ucio wa Solai no ukorwo gikinya hau nigetha umenye uria ugukorwo ugiteithiririe andu acio ni amu ni kuona ati angikorwo gicagi kiu kire na andu makiria 500 mara nyumba 500 kuri na aikari makiria ma 2,500 aria kuringana na ndeto iria igutukunyagira na angikorwo cio ni mahutitie mena thina muingi muno tondu matire gia kuria matire na gia kunywa matire na uikaro matire na ni makuirirwo ni marenda kwariririo no kuringana na maundu maria turakenyitani ati kwina counselors kana kwina andu aria maragiria andu kumatara na kumahoreria na nigetha kimako kiu kimakorete gikorwo gikinyihanyiha ni imwe kwa imwe nginyagia Solai ni maundu ni bica cia muthenya wa ira uria kurathia na mbere no kuringana na shifu ni ati mutharaba mutune ni marakorirwo magikinya na ihenya muno na marakorwo makihonokia andu amwe kuringana na ripoti iria ikinyite guku ni ati andu 20 ni marikitie gukua na maundu mau ma kuhonokia no marathie na mbere na aikari acio no maragithie na mbere na gutangikirwo ngikorwo we hau kana ni urigiceirie kana we mwena ucio no ukorwo ngithie nigetha umenye ungimateithiriria atia ni tugukorwo tugikunengereria ndeto o uria irakunuka na reke twambe tuthi thiini wa thoko na nigetha tumenye ndunyu itari atia na ni tugucokereria.
Oingana tu citu kana niguo thoko citu ndonyo citu itarie muthenya wa umuthi o tugithiaga na mbere na gukuhe ndeto iria irathi na mbere na gukunuka na ni ndemu ya Solai kuri mwena wa Naikuru irakorirwo ikihobokana kana irakorirwo igithie irahobokia gicagi mwena ucio na gukinyaniria na riu andu 20 ni mekiritwo mikonde gukorwo magikua na andu no honokia no urathie na mbere kuria gikundi kia mutharaba mutune na andu a wendi mwega aikari na atongoria mwena ucio magikinyetie nigetha gutigirira ati maundu mothe ni magithie na mbere turakiuria thirikari ikorwo igitigirira anate ona kundu kuria kwina thina wa ma kunjira cia mai ikorwo igikunurwo tondu kurigana na andu aria athuthuria ariera ni ati mbura yo no iguthie na mbere na guthandana na riu ni ikereka ringi ria gukorwo tugithie imwe kwa imwe thiini wa unduire witu na ni tugukorwo tugicokereria ndirona guku kugemete kwina andu athaka muno kuma kuria mwena wa Gesha na metagwo Kikwetu dancers me haha methaite na nigetha matwire mainaga ku mambe matuinire tucoke tumenyane ndugathie haraya ni turacokereria tugukorwo tugithie thiini wa mwena wa Westlands kuria umumuri uragithie na mbere na ni ngukwira maundu maingi megie umumuri ucio ndugathie haraya wi wa bata na no tugutonga.